Riri tigarite miaka iri githurano-ini kia mwaka wa 2027 gavana wa Kirinyaga Waiguru niambiriirie korera gitama thutha wa kurikiriria itena riake ria keri ta gavana wa Kirinyaga. Waiguru augite mwaka-ini wa 2027 muingi wa kaunti ya Kirinyaga ugathura atongoria kuringana wigiriki wao no ti undu wa ciama iria makarugama nacio. Kirinyaga 2027 nitakwambia for free. Hiyo haitakuwa mwaka ya suti. Si tunajua hivyo. Kirinyaga mtachagua suti tena? Hakuna kuchagua suti, tutachagua viongozi. Tutakuwa tunaangalia sura. Kwa sababu tunajua wengine wanaweza kuja wamejivika nguo za ambazo zinakaa ni kama zitaleta maendeleo, waturudishe wapi? Nyuma. Kwa hivyo kama unataka kazi Kirinyaga, anza kutengeneza CV. Si ndio? Inaitwa curriculum vitae. Akinyuria tongoria ria maracera kaunti-ini ya Kirinyaga kuhura uteti, Waiguru augite kaunti ino niyo yambaga muthingi wa uteti wa gicigo kia Mount Kenya na mwaka wa 2027 gutigakorwo na ngurani. Wangapi wamesema tukae kwa maendeleo? Si ndio? Siasa wakati na mwambie governor anafanya warm up. Anafanya unaona watu wakitaka kukimbia, unaona mtu anafanya hivi. Na wale wa boxing wanaanza kufanya hivi. Mimi niko kwa warm up. Bado mwaka tutang'ang'ana vilivyo, Mungu akiwa na sisi na nyinyi mkitushikilia, na tutaweza kupeleka Kirinyaga mbele. Hatutakubali Kirinyaga ipotelee. Si ndio? Na mimi najua kujipanga Nake mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ ateteire thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma mwanya ma kũgacĩrithia bũrũri na mũtũũrĩre wa mũingĩ kũgerera gũkinyanĩrio gwa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria matũũra-inĩ. Kuambia nani mwenyewe Akiaria mwena wa Maina Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia hĩndĩ igongona rĩa kũhũra njeki mũingĩ, Kĩũnjũrĩ okĩire atongoria a mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na mũbango wa kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire bũrũri o tiga rwĩmbo rwa kũruta President William Ruto wathani-inĩ. Irumi mũhũragĩra rũyaha ũngĩnaki oke haha rũgame oke atiga aruma Kasongo ati andũ a Maina Kasongo must go, Kasongo one time, Kasongo sijui nini. Rĩu tondũ watiga waruma Kasongo rĩ, waruma Ruto kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ rĩ, waruma Wachira kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ rĩ, waruma Kĩũnjũrĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ rĩ, ithuĩ andũ a Maina rĩ watũtigĩra kĩ? Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Laikipia West Wachira Karani, kũrĩa mahinyĩrie mũingĩ kwaga gũthikĩrĩria inegene na magerekia atongoria ao kũringana na wĩra ũrĩa marutĩirwo. Bibilia yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thimo 17 kamũhari 13 atĩ mũndũ angĩga gwĩka wega na ũmũrĩhe na ũru ndũkauma gwaku. Na ti niĩ ndauga, nĩ Bible yandĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.